Onjoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thirikari ya kaunti gũthiĩ na mbere na mũbango wa kũgacĩrithia thoko ciothe 43, muoroto arĩ kũhe onjoria rĩera rĩega rĩa kwenderia indo ciao. Mũbango ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Nyorosha Barabara Mashinani ũrakuruhania wĩkĩri wa maramu barabara cia kũingĩra thoko-inĩ o ũndũ ũmwe na mahiga ma Cabros. Mary Nyawĩra nĩ mwonjoria thoko-inĩ ya Kagio na ugĩte hau kabere matirahotaga kũingĩra thoko-inĩ ĩno kumana na ndoro makĩria rĩrĩa kwĩna mbura na rĩmwe indo ciao ciracũngagĩrĩrio gũthũka. Tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa ndoro rĩrĩa mbura yaura, tondũ endia mĩarĩro arĩa maraga nyeni mokaga makara thĩ na kũrarĩ na matoro. Koguo nĩ kũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno tondũ nyeni icio nocio tũrathiĩ kũrĩa na tũkona kwĩna thĩna. Mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ya Wang'uru Charles Maina augĩte kũgacĩrithio gwa thoko ici nĩguo kũnyita itemi rĩnene gũteithĩrĩria arĩmi kũrehe magetha mao thoko-inĩ. Tũrarĩ nĩ twagĩa environment njega nĩ gũkorwo kinya aigithia na arĩhi ma mĩrigo matikorwo na thĩna, na kĩrĩa kĩna bata mũno revenue nĩ kũhota kuoeka na njĩra njega tondũ andũ nĩ marakinyaga handũ makauga matikũgata, no rĩu thĩna nĩ magũcoka kũgata nĩ gũkorwo thoko nĩ yathondekwo. Mwena-inĩ wake Minista wa wonjoria na iganda Albert Munene Njerũ augĩte gũthondekwo gwa thoko ici nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũkũra gwa kaunti ĩno kĩwonjoria, amwe arĩmi marĩ na kũndũ gwa gũtwara magetha mao. Tũkũnyitanĩria program ici nĩgetha thoko citũ ciothe twanjĩtie na gũkũ Kagio tuthiĩte wodi iria cingĩ, kwĩna thoko ta ya Kĩbũrũ, kwĩna thoko ya Barisũ, kwĩna thoko ya Kutus, kwĩna thoko ya Wang'uru. Kuko thene tũra involve nginya stakeholders arĩa mekũginya andũ ma thoko icio na kamĩtĩ icio tugetĩkanĩria na mũbũra tũkũbanga program, na kwoguo aikari othe a Kirinyaga nĩ tũramwacua atĩ kũndũ guothe thoko ciĩna thĩna nĩ tũgũka na nĩ wega nĩ tondũ gũtũkĩrĩria nĩ tũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia.